Ini ada kok. Ono tuh pun no hari itu ya. Ya mau tuh. Mau dua tadi. Ini no mau tuh mau dari itu mau beli. Sorry. Siapa yang di hari? Oleh tuh gue kan. Ini no ini kira-kira hari ada proyek itu. Ya? Nenyo kila kitu. Gari ono no tuhali sina thina. Hichi sina thina. Achira gakiri kega gaguthi haria. Sawa. No, kila hiki. Kita doa kita jadi rumah. Harun. Nĩngwĩhoya ithuothe tũke haha hakuhĩ, ithuothe tũkĩte nĩ ũndũ wa maitũ, nĩ ũndũ wa cũcũ, nĩ ũndũ wa Miriam wa Rũgũrũ na cũcũ na maitũ wa Ndirangũ. Tũkuhĩrĩrie haha nĩgetha tũbangane tũmenye ũrĩa program tũgwĩka. Tũkorwo haha ndagĩka cigana ũna, ndagĩka nini, na kũringana na ũrĩa twehonio nĩtũkuona maitũ nĩ ũndũ wa arĩa moka. Tũgũthiĩ tuone maitũ tũkũmumĩra harĩa na ũguo kwagĩrĩire. Nĩndamũgeithia na wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega rĩngĩ? Ona gatatũ? Bas, thank you. Ithuothe tuoka haha nĩ ũndũ wa Miriam wa Rũgũrũ wa Kĩng'ori, kana maitũ wa Ndiki, maitũ wa Ndirangũ. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, and it is official atĩ maitũ matukũ make nĩ marakinyire mũthia na kũrathiĩ ũguo. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho thaa ici nĩ twĩtĩkĩre atĩ ũguo kũhana nĩguo kũhana. Na koguo nĩ ngwenda gwĩtĩkĩria pastor in charge. Okay, pastor. Okay, atuhe kiugo kĩa ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ kĩa rĩũmĩrĩria, tũcoke tũhoerwo. Twahoerwo tũheane mũtaratara ũrĩa tũgũthiĩ naguo nĩgetha tuone maitũ. Karibu sana pastor. Mwathani Ngai akumio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere
nikumwira poleni sana family ya Dick Drango ni tondu gutweru waitu nyambe kumarira muhotithie gutura na ni araturire nginya araigania Mwathani Ngai akumio. Na matiko matwiraga thiini wa Isaia 46 ati Ngai ucio no uritukuaga o nginya matuko maitire twagotumi tumetie mbui. Mwathani Ngai akumio. Koguo Ngai witu atukuaga nginya haria na matuko maitu meka atia agaturehera kirathimo kiu nginya tugakinyirira haria Ngai witu endete. Otoguo ekite maitu witu ni kwa sababu maisha yake hapo ndipo Mungu alikuwa amesema imefika kikomo. Kwa hivyo ameishi maisha yake yote katika dunia hii, hakuna hata kidogo alikuwa amebakisha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tu ni kuvumilia, tujitie nguvu na tukubali ya kwamba hivyo ndivyo Mungu ametenda, na ametenda kadri na mapenzi yake. Maana tunasema sisi ni shamba la Bwana, si ni shamba la Bwana. Kwa hivyo anaandaa na anatenda vile yeye mwenyewe atakavyo kutenda. Kwa hivyo yeye huwa ajitukuza akitenda yale tunaona ni mabaya, yale anaona ni mazuri, hata kana kwamba yeye ndiye anasema ya kwamba mimi ndiye natia jeraha na mimi pia ndiye naponesha. Kwa hiyo familia mjitie nguvu, marafiki mjitie nguvu, hata kanisa tujitie nguvu. Hao yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. So niwaambie ya kwamba Mungu akaweza kuwafariji, Mungu azidi kuwapa neema, Mungu azidi kuwapa amani ambayo sisi wanadamu hatuwezi wapa. Ila tu neno la Bwana litazidi kuwafariji, litazidi kuwa pamoja nanyi, litazidi kuwaombea ili Mungu azidi kuwapa nguvu hata uwezo wa kuvumilia hali hii ngumu. Ni kwamba sababu wakati kama huu ukifika, sisi tu tunasema mambo mingi, lakini yule ambaye amefikiwa na jambo kama hili, yeye ndiye anayesikia ile uchungu. Si ndio? Kwa hivyo yule ambaye anahisi hiyo uchungu, tunazidi kuombea moyo wake, hata mwili wake na akili zake, ili Mungu akampa uzuri ya akili yake, akaweza kupata amani kwa hayo yote, ili akaweza kusimama imara na katika imani katika Bwana. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki, Mungu azidi kuwapa neema familia, na Mungu azidi kuwatukuza. So nataka kumkaribisha mchungaji Njuguna aweze kutuombea ili tukaweza kuenda nafasi hiyo nyingine. Karibu sana. Mwathani arokumio. Amen. Ndiye mwega na Ngai witu ni athikite wega. Ni adugite na utugi wake wa iguru. I am the Reverend in charge Muiga Parish. Ni ngoretwo ngitungata maito wa Ndirango ta muthĩnjĩri Ngai wake. Rĩu ndĩ ndĩrakĩrirwo nĩ ndikoni yakwa ũhoro ũyũ nĩ wakĩhanĩka. Rĩu ndĩrakĩmwĩra tũbatiĩ oro gũkĩiganĩra tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩgĩa na ũndũ wa gwĩka. Na ũndũ ũrĩa ũtangĩona kĩnjia ũbatiĩ gwĩtĩkĩra nĩgetha nguo ihone. Rĩu ndiki wĩtĩkĩria atĩrĩrĩ, nĩndakũhoro kũrĩa mũtandao-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa maitũ ararĩ thibitarĩ. Ndĩronaga ciũria nyingĩ ũroragia harĩa ũguo mũtandao-inĩ, na tondũ Ngai witũ ndanareka maitũ acoke harĩ mũraika kana angĩ. Rĩu ũbatiĩ gwĩtĩkĩra nĩgetha ũhone. Wĩtĩkĩre ĩyo nĩ ya mbere. What that no advance. Tondũ kwĩ maciirwo matikĩna ndĩ. Ũcoke hone ũkĩrĩria mathĩna tu patatnani. Ndaja kauga niĩ nĩ Ngai, o niĩ nyiga. Ndiĩ nĩ ndomaga mũndũ atũre muoyo na nĩndũragana. So Ngai ũyũ arĩtie ciugo ici ekaga kĩmwe na ũrĩa erĩte mũndũ ndarende. Angĩkorwo na kĩhoto gĩa kũraga mũndũ rĩ, we ndiki ũkĩrĩo. And the Almighty God will do you good with the whole family. Na David ya kumweka. Kwa nini wapo sana? Omundu ndio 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 ndio. Tondũ kama ndio leo hana faida ile. Tu ndio ndio